Mogarũrũku marĩa mendekithĩtio rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa kahũa, arĩmi merĩgĩrĩire atĩ nĩ makahatũra rũhonge rũrũ makinyanĩria ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩndĩ mwena ũngĩ mwahũ wa arĩmi marauga rwaya kũhinyĩrĩrĩka makĩria mangĩaga gũkinyanĩria ũrĩa gũbatiĩ. Arĩmi a kahũa gĩthĩi gĩa Gatagua mwena wa Kĩharũ marauga matikenetio nĩ mamwe ma mendekithia marĩa marĩ watho-inĩ ũyũ. Kahũa gaitũ rĩ kũrĩa karathiaga rĩ nĩtwambe twendie kuo nĩgetha moka maroneka mahata guothe rĩ tũkorwo nĩ twakena. Marorota thirikari nĩ kwendekithia kahũa gothe gakaneanagwo kwa union kana new KPCU, no arĩmi aya marauga honge ici nĩcio ciakagũithirie na gĩko gĩkĩ no ta gĩa kũhe ngarĩ korie kũrerere. Tũtigetĩkire gũcokana kũu, mwĩtĩkire tũikare na tũnyite raini ha na chairman harĩa ũkona tũkwendia kahũa gaitũ okorwo nĩ ndege kũingĩra ũgethe market rũraya ũthiĩ ũgethe market no tũtigetherwo market nĩ mũndũ ũgũtwa union nĩwe watũninire mena KPCU. Marendekithia ithĩi na thothaitĩ ikoragwo na wĩyathi wa kwĩyethagĩra thoko kũrĩ arĩa marĩgũraga kahũa kao goro. Angĩhota kahũa bora angĩgũra matandatu ithuĩ na kahũa bo no tũtiketha atĩ mũndũ ũkuoya kahũa na ndarĩ na mũgũri. Marĩtie hĩndĩ ya kwamũkĩra iheo kuona gĩthĩi gĩkĩ nĩkĩo gĩatongoretie mwaka wa 2021 na mwaka wa 2022 amu kĩarĩhaga arĩmi na ciringi 100 rĩa 10 harĩ o kiro ta ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wao Nahashon Chege aratarĩria. Mwaka ũcio makĩongerera kiro biũ magĩtua kiro 474 na onaguo thogora nĩ wacokire ũkĩrũga piũ tondũ twamarĩhire na ciringi 100 rĩa 10 na cio mbũni tũkĩmahe na 167. Fertilizer nĩ tũramĩbatara ĩrehwo hakuhĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũgoiri Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.